Twina undu muthuriti Gerald Mburu haha na twokite kumwe tucene tukumo discharge no kwagia na tundu tuigana ona tumakugia na delays na hari mundu ningi uma approve tuthie live nigetha tuhote rucio gukorwo kana tuhote gwetha mbeca no gwagituika ni ainukire gutingihota gwetha mbeca tondu mwega gutingiathwo gutingikirwo video guku tutaiguithaniirie nao riu twakiona tukiyumagarire no Mburu we sawa Mburu we sawa sawa ukimere we sawa ni sawa we uraigua atia ngathi na uru ni kiro surgery yothe na ukuma gwathie ku tondu riu nenda ndakigwo na gutu aturwo hanini na thĩ akigwa ta gwikara guku ni ya Mburu ithako athire ndari ngurie ni uguthie na ugiciria umagare amutunga murango-ini ati no ni thutha wake acu kurenda ni uria washmeni nenda happy anyway no we sawa uraigua atia riu na dina uru ni uguo uraigua we uguka haha yangu ndio muka kuja tudiduka are you serious ni onyonira wamenya riu ni uguo kuinuka riu uko ya kato kugira muthenya wa rucio nigetha twambe tumenya maundu megie Mburu tukuhoka tuhota guka twethe ta 175 uguo no twakirwo mundu gutingikihotekeka no tukirorire rucio na rucio ndio citu ciuma njuri rucio no Ngai ni guteithia so aikorwo ni iguite wega surgery yari successful na ni uthiite na mbere na kuigua wega na riu mukuria mucii riu gutire mundu kuria uko jikara gutire mundu tu no urikorwo no urikuhiuhagiria ucio waheto yathagira mutumia waku tiona kwa timu korwo timu yakwa ri ndai na choice kuhiuhirio kawaida na tiwe wiki ningi muno hau nginya mwajua atumia tacio kotha ngigigia mundu maundu maya makirika tu ni gukihona ngugia ri maundu ni ndora ni nguhona riu ni ndaigua wega kuga ati na miaka 70 ndungigia mundu ai kwanja kumucio ngiri kuo guo magioka guka othe athengio urane rucio Ngai enda tukumenya uria tugwika sawa